Kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ũyũ nĩ ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Luka. Luka gĩcunjĩ gĩa 9. Nake agĩĩta arĩa 12 mongane hamwe, akĩmahe hinya na wathani wa gwathaga ndaimono ciothe na wa kũhonagia andũ mĩrimũ. Agĩcoka akĩmatũma mathiĩ makaheanage ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na makahonagie andũ arwaru. Nake akĩmeera atĩrĩ, mũtigakue kĩndũ o nakĩ kĩa rũgendo rwanyu, o na mũtirima, kana mburungo, kana mũgate, kana mbia, na mũndũ ndagekuĩre nguo igĩrĩ. Nayo nyũmba o ĩrĩa mũrĩtonyaga, ikaragai kuo, na mumage kuo mũgĩthiĩ. Na andũ othe arĩa matarĩmũgwataga ũgeni-rĩ, mũkiuma itũũra rĩu, thukiai magũrũ manyu rũkũngũ rũitĩke, rũtuĩke rwa ũira kũrĩ o. Magĩkiuma hau maarĩ, magĩthiĩ makĩhunguraga mĩciĩ, makĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega, na makĩhonanagia kũndũ guothe. Na rĩrĩ, Herode ũrĩa mũthamaki nĩaiguire ũhoro wa maũndũ marĩa mothe mekirwo. Nake akĩrigwo mũno, nĩ ũndũ nĩkwoigagwo nĩ andũ amwe atĩ Johana nĩariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ. Angĩ makoiga atĩ Elija nĩonekete, angĩ nao makoiga atĩ mũnabii ũmwe wa tene nĩariũkĩte. Nake Herode akiuga atĩrĩ, Johana nĩndamũtinithirie mũtwe. Kaĩ ũyũ njiguaga ndeto icio ũhoro wake arĩ ũ? Agĩkĩenda kũmuona. Nao atũmwo macooka, makĩĩra Jesũ maũndũ marĩa mekĩte. Nake akĩehera kuo agĩthiĩ nao itũũra rĩetagwo Bethisaida. No rĩrĩ, andũ a kĩrĩndĩ mamenya ũguo, makĩmũrũmĩrĩra. Nake akĩmakũngũĩra akĩmaarĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na arĩa maabatairio nĩ kũhonio akĩmahonia. Narĩo riũa rĩgĩtua gũthũa, nao arĩa 12 magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, ĩra andũ a kĩrĩndĩ mathiĩ makinye mĩciĩ-inĩ o na ng'ongo iria irĩ hakuhĩ makarare kuo, na mamathe irio, nĩgũkorwo haha tũrĩ no werũ. Nowe akĩmeera atĩrĩ, mahei irio arĩ inyuĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, tũtirĩ na kĩndũ tiga mĩgate 5 na ciũngũyũ 2, no anga tũthiire tũkagũrĩre andũ aya othe irio. Amu nĩ haarĩ arũme ta 5,000. Nake akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, merei maikare thĩ o gĩkundi andũ 50 50. Nao magĩĩka ũguo, makĩmaikaria thĩ othe. Nake akĩoya mĩgate ĩyo 5 na ciũngũyũ icio 2, agĩcoka akĩrora igũrũ, agĩcirathima, agĩcienyũranga, akĩnengera arutwo matwarĩre andũ a kĩrĩndĩ. Nao makĩrĩa makĩhũna othe. Gũgĩcoka gũkĩoywo cienyũ iria ciatigarire ciondo 12. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aahoyaga Ngai keheri-inĩ, arutwo ake magĩkorwo marĩ hamwe nake. Nake akĩmoria atĩrĩ, andũ a kĩrĩndĩ manduaga ũ? Nao makĩmũcookeria makiuga atĩrĩ, moigaga atĩ we nĩwe Johana Mũbatithania, na amwe angĩ moigaga atĩ nĩwe Elija, na angĩ moigaga atĩ mũnabii ũmwe wa tene nĩariũkĩte. Nake akĩmoria atĩrĩ, ĩ inyuĩ na inyuĩ-rĩ, mũnduaga ũ? Nake Petero akĩmũcookeria akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Kristo ũrĩa wa Ngai. Nake akĩmakaania akĩmaatha atĩ matikere mũndũ o na ũmwe ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo atakona mathĩna maingĩ, na aregwo nĩ athuri na athĩnjĩri Ngai arĩa anene o na andĩki marũa, na oragwo, na acoke ariũkio mũthenya wa gatatũ. Agĩcoka akĩĩra andũ othe atĩrĩ, mũndũ o wothe angĩenda kũũhikĩra nĩerege, na oyage o mũthenya mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmagĩrĩre. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe wendaga gũtũũria muoyo wake, ũcio nĩ kũũrwo akoorwo nĩguo, na ũrĩa ũkoorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, ũcio nĩakaũtũũria. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ eguna nakĩ angĩgwatĩra thĩ yothe na ate muoyo wake mwene kana orwo nĩguo? Nĩgũkorwo mũndũ o wothe angĩconoka nĩ niĩ na aconokere ciugo ciakwa, nĩwe ũgaconokerwo nĩ Mũrũ wa Mũndũ rĩrĩa agooka arĩ na riiri wake mwene na wa Ithe o na wa araika arĩa atheru. No ngũmwĩra atĩrĩ na ma, andũ aya marũgamĩte haha nĩ harĩ amwe ao matagacama gĩkuũ o na atĩa matambĩte kuona ũthamaki wa Ngai. Na gũgĩkinya atĩrĩ, thutha wa mohoro macio, ta matukũ 8 mathira, agĩtwarana na Petero na Johana na Jakubu, akĩambata kĩrĩma nao ahoere Ngai kuo. Na akĩhoyaga-rĩ, Ũthiũ wake ũkĩgarũrũka ũrĩa wahaanaga, nacio nguo ciake ikĩerũha igĩkenga mũno. Na rĩrĩ, hagĩkorwo athuri eerĩ makĩaria nake, nĩo Musa na Elija. Makĩmoimĩrĩra me na riri, makĩaria ũhoro wa ikua rĩake rĩrĩa aakirie gũkuĩra Jerusalemu. Nake Petero na arĩa maarĩ hamwe nake magĩkorwo mahĩtĩtwo nĩ toro, no rĩrĩa maarahũkire makĩĩigua, makĩona riri wake o na makĩona athuri acio eerĩ marũgamĩte hamwe nake. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maatiganaga nake mathiĩ, Petero akĩĩra Jesũ atĩrĩ, Mũnene witũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ. Reka twake ithũnũ ithatũ, kĩmwe gĩaku, na kĩmwe kĩa Musa, na kĩmwe kĩa Elija. Nake ndooĩ ũrĩa oigaga. Na akĩaragia maũndũ macio-rĩ, gũgĩũka itu rĩkĩmahumbĩra, nao magĩĩtigĩra nĩ ũndũ wa kũhumbĩrwo nĩrĩo. Na mũgambo uumĩte itu-inĩ rĩu ũkiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa, o ũrĩa ndĩthuurĩire; mũiguagei. Na hĩndĩ ĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo, Jesũ agĩcoka kuonwo arĩ wiki. Nao magĩkira na matierire mũndũ o na ũmwe matukũ macio ũndũ o wothe wa maũndũ macio monire. Na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ maikũrũka kĩrĩma, Jesũ agĩtũngwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ ma. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wa kĩrĩndĩ kĩu akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Mũrutani, ndagũthaitha ũrore mũrũ wakwa, nĩgũkorwo nĩ mwana wakwa wa mũmwe. Na rĩrĩ, arĩ na ngoma ĩmũnyitaga, na kahinda o kau agaitĩka gũkaya, nayo ngoma nĩĩmũthiorangaga ĩgatũma arute mũhũyũ, na nĩ hinya mũno ĩkĩmũtiga, na nĩĩmũtihũrũrangagia ũũru. Na nĩndĩrathaithire arutwo aku mamĩrute, nao mararemwo. Nake Jesũ agĩcokia akiuga atĩrĩ, Rũciaro rũrũ rũtetĩkagia na rũtũrĩku, ngũtũũra na inyuĩ ndĩmũkiragĩrĩria nginya hĩndĩ? Ta rehe mũrũguo haha. Na agĩũkaga-rĩ, ndaimono ĩkĩmũtungumania thĩ ĩkĩmũthiora ũũru. Nowe Jesũ agĩkaania ngoma ĩyo thũku, akĩhonia kĩhĩĩ kĩu, agĩgĩcookeria ithe. Nao othe makĩgegeara nĩ ũndũ wa ũkaru ũcio mũnene wa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ othe maagegaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ekaga, akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, Iguai wega na mũririkane mohoro maya, nĩgũkorwo Mũrũ wa Mũndũ nĩakaneanwo moko-inĩ ma andũ. Nao matiigana gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio, nĩ ũndũ nĩmahithĩtwo matikaũmenye, na magĩĩtigĩra kũmũũria gĩtũmi kĩaguo. Na gũkĩgĩa ngarari kũrĩ o atĩ nĩ ũrĩkũ wao ũngĩtuĩka mũnene kũrĩ arĩa angĩ. Nake Jesũ amenya meciiria ma ngoro ciao, akĩrehe kaana, agĩkarũgamia mwena-inĩ wake, agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, Mũndũ o wothe ũngĩĩtĩkĩra kaana gaka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩ niĩ etĩkĩra; nake ũrĩa ũngĩnjĩtĩkĩra niĩ, nĩetĩkĩrĩte ũrĩa wandũmire. Nĩgũkorwo ũrĩa wĩ mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ thiritũ-inĩ yanyu, ũcio nĩwe mũnene. Nake Johana akĩmũcookeria akĩmwĩra atĩrĩ, Mũnene witũ, nĩtũronire mũndũ akĩruta andũ ndaimono na rĩĩtwa rĩaku, na tũramũkaania, nĩgũkorwo ndatwaranaga na ithuĩ. No Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Mũtikamũkaanie, nĩgũkorwo ũrĩa ũtarĩ ũthũ na inyuĩ, ũcio nĩ wanyu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa matukũ make ma gũtwarwo igũrũ makuhĩrĩirie kũhinga, agĩthiĩ o arũngĩrĩirie arorete Jerusalemu, akĩrekia arekio mathiage mbere yake. Nao magĩthiĩ magĩtoonya itũũra rĩmwe rĩa Asamaria mamũthondekere handũ. Nao andũ akuo makĩrega kũmũgwata ũgeni, nĩ ũndũ nĩonagwo ta arorete Jerusalemu. Na rĩrĩ, arutwo ake Jakubu na Johana mona ũguo, makĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, nĩũkwenda twĩtie mwaki uume igũrũ ũmaniine o ta ũrĩa Elija eekire? Nowe akĩĩhũgũra akĩmakaania, akiuga atĩrĩ, Mũtiũĩ roho ũrĩa mũrĩ aguo ũrĩa ũtariĩ, tondũ Mũrũ wa Mũndũ ndokire kũniina mĩoyo ya andũ, no kũmĩhonokia. Magĩgĩthiĩ mũciĩ ũngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa maathiiaga marĩ njĩra, mũndũ ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩndĩkũrũmagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiiaga. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Mbwe ina marima o na nyoni cia rĩera-inĩ nĩ irĩ na itara, no rĩrĩ, Mũrũ wa Mũndũ ndarĩ handũ o na ha kũigĩrĩra mũtwe. Agĩcoka akĩĩra mũndũ ũngĩ atĩrĩ, Nũmĩrĩra. Nake mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, njĩtĩkĩria nyambe thiĩ ngathike awa. Nowe akĩmwĩra atĩrĩ, Tiga arĩa akuũ methikagĩre akuũ ao ene, no wee thiĩ ũkahunjanagĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na mũndũ ũngĩ nake akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ ndĩkũrũmagĩrĩra Mwathani, no amba ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ngoigĩre andũ arĩa marĩ gwitũ ũhoro. Nowe Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, Mũndũ o wothe angĩnyiita mũraũ na acooke arore na thuutha, ndaagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka wa ũthamaki wa Ngai.